Good, thank you. Gathi na mbere na kwirorera Inoro TV. PCA Diaine makoro marigithia rwimbo wega muno rwa kugoca na gucokeria Ngai witũ ngatho, na nĩ ndona mũkĩgeithio muno reke nyone message ĩyo he mũndũ wa mũgeithia muno kuma kũrĩa Karatina nginya harĩ message ĩyo nĩgetha ndĩmũthomere. Nĩ mũndũ ũrauga atĩ kwaya ĩyo ya Diaine nĩ raina wega muno, good coordination between them, na mũndũ wa piano especially maũndũ nĩ megiĩ kũina nĩ mwagoca wega. Nĩ choir director wa Karatina PCA Church niwe uramwĩra ũguo. Mũndũ ũcio ũngĩ ndona haha nĩ mũndũ ũkũnjĩra kĩgoco kĩu nĩ kĩega muno, aini acio mekuo muno. Ũyũ etagwo Triza Mwangi arĩ Florida Hotel Ndũnyũ Njerũ kũrĩa Kinangofu County ya Nyandarua. Aya, harĩ na ũngĩ nake ũranjĩra atĩ hey, Kamau nĩ tũthumbũrirwo muno nĩ thigari gũkũ kũndũ gũgwĩtwo rari ya Kiambu kiumia mũthenya wa Sunday taira thigari cia rari nĩguo cikoragwo ta cihingũrĩirwo ATM. Wĩra wao nĩ gũthumbũra anake a nduthi na kũmetia mbeca, koguo mũtugo ũcio nĩ ũrorwo na ũhũranwo na ũreganwo naguo wa gũtuĩka atĩ kiumia nĩguo anake a nduthi a rari Kiambu mbeca ciao makoragwo ta gũtunywo maratunywo nĩ borithi. Wĩ mwega Kamau mwĩna Njoroge tũrĩega, nĩ mũraruta wĩra mwega, thengio. Kwaya ĩyo nĩ ya Gĩathũgũ PCA. Aya, tareke moka nĩ tũkũmoria wega, no thengio mũno Reverend Kĩrĩma PCA Tambaya, thengio. Kamau ngĩthiria mwecimiwa Gĩcimo mũno no mũria atĩrĩrĩ, transformer ya Kĩronge Village ekinyete ba. Ũyũ etagwo Enoch kuma Kĩronge, thengio mũno. Njĩtĩkĩria tũrĩa tũgũkwĩrĩte tũthiĩ nginya kũrĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũcemanie na mũmbunge wa itũra rĩrĩ mwecimiwa Gĩcimo wa Gĩthĩnji, athurirwo na kĩama kĩa Jubilee, niwe mũtongoria wa itũra rĩrĩ, na oho mwecimiwa Gĩcimo no wakiri, koguo maũndũ nĩ maingĩ tũgũcira. Ũngĩkorwo na kĩũria kana maonio mothe nĩ moke, namba itu SMS nĩ 22488. Mũno ciũria iria njũragia nĩ iria mũtũmaga, moni marĩa thomaga nĩ marĩa mũtũmaga, kĩrĩa njĩkaga no kũrũnga hanini tu nĩgetha gũkĩheria rĩngĩ ciugo citaratwara. Na mwecimiwa Gĩcimo, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka Kamau wa Kang'ethe. Nĩ kwega mũno, nĩ ndaketheka. Thengio na karibu sana. Na ndakena mũno nĩ gũka Inoro. Mbere ngeithie family yakwa, nĩ njũĩ meritho mũno. Nĩguo. Na andũ a Gĩcũgũ nĩ njũĩ nĩ merorere mũno na Kĩrĩnyaga generally. Na njoke ngeithie mwĩroreri wa Inoro Kenya yothe bandũ ya rũma na thĩ yothe, tondũ Inoro ĩrĩroragĩrwo nĩ thĩ yothe. Nĩguo. Thengio mwecimiwa. Ũthuthuria wakwa ũranyonia atĩrĩrĩ, kũrĩa Kĩrĩnyaga Inoro rĩroragĩrwo igana kwa igana, hatirĩ ceceni ĩngĩ kũu nĩ Inoro TV. Inoro ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno na nginya radio, na mwĩna andũ mararuta wĩra mwega kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kwĩna mũndũ ũretwa Johnson Mũrĩithi na mwanake wake wa kamera etagwo Mboni. Andũ acu nĩ marutaga wĩra mwega, na Inoro ti therũ nĩ rĩroragĩrwo mũno kũrĩa na gũthikĩrĩrio nginya radio. Nĩguo. Thengio mũno mwecimiwa na andũ a Kĩrĩnyaga, thengio mũno, nĩ mũĩ ndĩ ũmwe wanyu. Rĩu rĩ Sagana, mũcemanio kũrĩa Sagana nĩ mwagĩtirwo atongoria, na ngũkũria mawoni maku ũrĩa mũcemanio ũyũ wawonire, maũndũ marĩa maririo, na ũndũ ũrĩa we wathomire kana wakuire kuma mũcemanio-inĩ wa kũrĩa Sagana, mwecimiwa Gĩcimo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu Kamau. Njuge mũcemanio wa Sagana warĩ na bata mũno nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya, na president ti bĩndĩ ya mbere eka ũguo. Nĩ ũraririkana twathurwo ũguo after twarĩkia gĩthurano gĩa kerĩ, tondũ nĩ ũraririkana kwarĩ na gĩthurano kĩa mbere kĩrĩa gĩatuĩkire nullified ya presidential election. Tũgĩcoka kĩgwanja rĩngĩ tũgĩkampeinĩra president witũ, twathiũrũrũkaga nake tondũ ithuĩ twakĩrĩ athure na cia MP na gĩteanĩrio, na agĩtwĩta atongoria ma Mount Kenya o kũu Sagana Lodge. Koguo nĩ mũcemanio wa kerĩ gũtwĩta, na to atongoria arĩa athure gĩsiasa mararĩ ku, kũretĩtwo atongoria ma ikĩro ngũrani including administration, opinion leaders, religious leaders, party officials. Koguo tũrarĩ andũ ingĩ na andũ a biacara na andũ a biathara na youth. Ketuge agenda yarĩ ya president gũka gũtwĩra bũrĩa angĩenda na
agigitwira maundu acio angi ni egutwita riu specifically twi atongoria political tondu ndagikithurirwe wiki athurirwe nginya ona ithu no twathurirwe nigetha tumuteithagiririe riu tugicire mathina aria tungikorwa twi namo gitaru gia gatagati kana Mount Kenya tondu Mount Kenya extends nginyagia Meru na Tharaka Nithi na Embu na kuria kungi no ndu ucio ni undu wina bata muno muno niki wakuire mucemani-ini munene ugire ati undu uria ungiuga ati undu ucio ni ugutuma tuhingirio maundu maria turenda ona ihenya tondu ni kuria atongoria amwe marauga ati mucemani wa Sagana wari gute ni unde kuga ni gute tondu undu wothe wambagiriria na ikinya rimwe tariu issue ya development itianarirwa bau tondu nui o county ikoragwa na maundu mayo gwi kundu gukaragwo mira gwi kundu gukoragwo macani na kahua ta gwitu na mucere gwi kundu maigaga ng'ombe na gwi kundu meka maundu various economic activities koguo mucemanio ucio ari wa kubaririria andu ni ungiona ati ni gukorwa na a series of other meetings kana micemanio ingi kurumirira na akirikiriria ni ugire kiumia giki ni egwita atongoria othe riu aria athure twariria agenda ya maendeleo ya Mount Kenya koguo ndikuga ni gute ni kinya ya mbere ya kuga atiriri twi andu a Mount Kenya kwina maundu turarongoreria makoro mekitwe na no tucire na kwina mo meke neguo koguo ndikuga ati thirikari no itikite maundu kwina maundu meke no kurona maingi muno turongorerie makoro magika aya good we tondu wari kuo ri wari hau ri na ndeciria we wakinyite tene muno we nduceragirwo handu ri na ni ndikwenda kuigua cia guthoma ngoda kuigua kuma kwi mundu wari kuo yes mutongoria wa bururi ugire ati horo wigie BBI BBI augire otabure ona ni ngoretwo ngiciria BBI itikwenda indibatwe ni andu aria maruga tumi support kana aria maruga tutikame support tondu ucu ni mwana ate muciare na mwana ate muciare ndatumagirwa nguo koguo kwambiriria riu ku debate uboro wa BBI ni takatura preempt kana gwiciriria maundu aria mangikorwa meku mwana ndagiciarwo itone ni kabi kana ni keritu nigetha kuma bau gakagurirwo nguo riu kagurirwe nguo tuone ni gacaici iriku riu ona yo BBI ni guturuga atiriri andu acu maratinda makiuga ni supportwe matongoretwe nginya ni mutongoria wa opposition ni anauga kundu kwingi muno ni supportwe kayo ikira ki bau thiini ya ithuwe kana niyo ndiruga atiriri maoni makwa tondu aba niyo ndirathiane na mutongoria wa bururi yoka ni tuthome maundu aria mega tuoe ara mangi tutethia tubana ta gitaru kia Mount Kenya ni tuoe ara turona mangi tubinyiriria na musteri ni ara mangi tubinyiriria andu itu mage gukorwo makithi na mbere kama racoka na thura no maundu mangi korwo ni magututethereria economy gicugu ikure kirinyaga ikure ngakorwo ndi wa mbere kunyita mbaru ngeithi ciake na Raila augire ati horo wa handshake tondu nayo ni rehete thigithigi muno gukariga atiriri nyamu no yokire igaturoria nako kenjuge handshake augire handshake ya kwina andu mainterpretaga handshake kuringana buri ugire tondu ni ndira report verbatim kana kuringana buri ugire augire handshake kwina andu meciragia handshake ya kureta right honorable Raila Odinga bakubi nigetha agacoka oe wathani mwaka wa 2022 akiuga tegu handshake ni ya kureta urumwe wa bururi ni ya kunyitithania andu makoro mena I mean ni urona bura kwari na gacagaca thutha wa kithurano koguo handshake yaria kureta peace kana thayo nigetha andu mabote kuthina mbere na miturire yao na biathara ciao gutena gacagaca no itiari ya kithurano koguo bau ni atheririe wega muno na akiuga 2022 angikorwa ni right honorable Odinga angikorwa ni arenda giti kuringana na uria nda interpretire ni athiethere kwi andu no ndagakorwo eterere ati Uhuru ni wakamunyita njara kana mu support kana eke atia na gite gikipeanagwa ni raia
koguo bau ni ndonire ni atheririe wega tondu handshake kwina andu mame interpretaga na kenjugio bau wa handshake kwina andu makoretwe o abagagatini ona amwe ni ma Jubilee na mathurito na Jubilee makenda kuga atiriri kwina andu mataranyita baru handshake na president na niyo no nyende kutheria na andu ara tukora twina mo Kirinyaga tondu tukora muno twina atongoria ma Kirinyaga tondu ona tari wira turari na njumbe turari athatu bandu tukugaga ithu ni tura support handshake ni undu wa kureta thayu na urumwe wa bururi na andu mathina mbere na miturire yao buria kwagirire na tura support Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na deputy president koguo bena kindu twari tuthondekete gitagwa uhuruto kwina andu matari mauma uboro wa ku support president na deputy wake nigetha wira obote kuthina mbere Kenya na nibo tukoragwa turumitie tukuga uhuruto ngwataniro yo ya thondekirwe na platform ya Jubilee koguo agenda cia Jubilee cia president ni turacie support 100%. Haya kiria uhoro wa nigetha turikie riu tuthi cia gwaku mucimo gicimo 2022 uhoro wa ciiraniro uhoro wa thire ukariho 2022 uhoro wingi mutaratara mweru hihi wa wathani kana wa thirikari hindi yo munene ari undu wagwetire tondu munini wake nine ndaiguire gukirwo yakwa 10 na yake 10 uria ndingienda kuga tondu mundu wari ku ni aigirwe no uria atari ku ni amenye ati president augire uboro wa uria twarikanire tukiambiriria thabari ino na ndira expect augaga ria twambiriria thabari ino ya Jubilee o rire yari TNA 2013 augire maundu acu mothe ni amoi na ndekubatara gwikara kiririkanaguo no ndira report riu uria kuri ndarabatara kuririkanio niyo nge interpret kama ngona atiriri president kiriko kiu arona kio no ni uria arenda maundu mathi na mutaratara na ndageka ria agikiririkanagua koguo niyo nge interpret o mundu be buria akoragwa ke interpret maundu niyo ndironi president ndariuma bau arugire ni oi na ndekubatara gwikara kiririkanaguo koguo na ithu ni tugitikia atiriri ogu oi na ndegwikara kiririkanaguo at least ni gukorwa akinyitirira Jubilee iria augire ndaumite na augire categorically mundu ndathamaga nyomba yake urathama othiku koguo ara marari mamta kureta siasa anga president nde Jubilee anga president abana president ugire apana ako Jubilee na ithu twipo tuthuritwo na Jubilee tumu support 100%. nego twina deputy president tumu support tondu nake niwe mundu wake wa mukono kuria atekubota gukinya akamutuma kathia akarora mirandi ya maendeleo akabingura eringi na maundu ta macio koguo no njuriria andu a Kenya members ya Jubilee mutikathethuke mutikainaine mutigathamire twa matungi turia tungi kwa tukithondekwa na kou ni twikare Jubilee nigetha ukinyanirie cioneki cia president na deputy because the presidency ni president na the deputy. Haya good riu na njira nguhi ni waigura waiganira ni mucemani ucio na maundu maria maririo na korona wageire na mweke wa kwaria mucemani ucio ungiugire atia niyo ndeganire tondu ni mucemanio wari witanitwe president na agenda utiari na agenda ati twari tubetwa ati twathi ku discuss ABCD neguo ni ngiona ni pace asetaga ya gukorwo kwina micemanio ingi mingi na ni tweterere muno atwite mucemanio ucio wa elected leaders nigetha riu to discuss issues iria attach every county na ni acokire akitheria akiuga eguthi county by county na akirikiriria augire kwambiriria na Meru ko ni turamuboya na gitio warikia Meru ndugiuke Kirinyaga na maundu ni maingi ku riu oka Kirinyaga na ringi hetukire gwaku kuria Gicugu ukamwira atia kana niki ungienda kuona nikiahingirio andu a Gicugu mbere ithuĩ twĩre andũ a Gicugu na general Kirinyaga no kenjari riu cia Gicugu tũrĩ arĩmi ma majani tũrĩ arĩmi ma kawa tũrĩ arĩmi meria na ũrĩmi ũyũ ũngĩ wa becebece nginya marigũ na maũndũ ta macio koguo niĩ no ngorwe
ngimuria na gitio turore oboro uyu wa majani muno ni tui majani ni meberirwe makiuma mwena wa parastatal magituika privatized makio ni agency itagwa KTDA, Kenya Tea Development Agency, ikoragwa na factory 54. KTDA ni private, ti ya thirikari? No, it's a limited company. Ikoragwa ina subsidiary mugwanja ikoragwa ikiruta biathara na subsidiary ici nicio turenda riu gukora tugiciemurika tumenyage atiriri biathara ira iraruta iratethia murimi atia tondu isponsetwo no murimi mbeca ciothe cia guciambiriria ciumite o kwi murimi. Koguo ni turenda bandu bau tuonekana no to separate maundu ma kuramata macani, kugura, processing, marketing yothe ikagwa ni KTDA. Riu bangi bengicanira bara gatagati guti mundu ungi uria ungi kiuria nita gukorwo atiriri wi njanji kesi ni yaku koguo bangi kwa bena kiuria no ugituire uru ni we urecirithia no we urecirithia no we uretuira koguo tukona marketing ni kaundu very crucial kwi murimi wa majani. Tungipota kuona buria tugu separate marketing ona wangorwa no tucenjie watho na ningo support kaundu kau nigetha ona wangorwa ni Tea Board of Kenya icokue nigetha ikorwo igicuthia market ingi njeru cia majani tondu riu turiraga na market ira traditional Egypt na Pakistan ni gututuraga tugite no majani riu mangigikiaga gukorwa mena mbei njega ku Egypt ta Pakistan ugu riu maruganga the market ni rafradito ni majani riu ukona riu murimi ni abinyiririka no tungikorwo twina andu mareciria uboro wa marketing andu aya maretwa China magiuka kuthondeka barabara tondu ni marathondeka barabara na ni makiui kuthondeka na mena capacity yo ketwarie uma magiuka na ithu tukamaba foundation tukimuba contract citu ni ithu mugutugurira majani kiwango kigana atia nigetha at least tukorwo ni ithu ni tura benefit o mbeca icio kama ruta wira ringi ma import gindo cia kuma China magoka na ruti amo ma wira mawete bengi cia China mbeca koguo mbeca ciuma guku ithiago China cio no ithu twagitigirwa ki koguo ni just an example ngugaga twicirie buria tuku expand market ya majani nigetha tutikarirai na kiria aya hena thoko ya macani na kumurika KTDA tondu ina honge mugwanja ciraruta ihana ta iracindana na sponsorito ni murimi cionde yes ciebona ibo cionde na ni undu ndiete gwika itindie na ngatarirwa cionde mawere riuta kwina cietagwanga kwina majani insurance kwina green feather kwina chai trading kwina they are all 7 koguo tukiuma kwi majani oka Kirinyaga ndimwire bena kawa bena task force yathondekirwe ya Professor Care na task force ino ni turona bandu ona wangorwa no ire umiriria na gukorwa ati ni rarongorerio bure ati murimi akari magombesa ciake na ki thina wa kawa muno ti miribireni thina wa kawa ni magerio na mubura megukorwo makietha market direct market ya kawa gaitu ugo ni kuga atia direct market ni kuga atiriri international auctions cia kawa tugerio na ithu bura tuguciekinyira nigetha abagatagati ni murimi akoragwa akiwinyirirwa ni brokers broker no macemanie bamwe na macire na mabinyiriria murimi koguo nigio turuga korwa no makorwe magiuka na policy ya gwiciria bura tukuona direct sales nginya cia kawa gaitu atiri tondu kai kahwa kendagio atia by the way ta tuthomithia hau kahwa kauma kwi murimi we kuria Kirinyaga tuge murimi ugwitwa atia no rimaga kahwa muno kwanyu tuge mundu ta tuge kauma rungeto rungeto kana baragwe farmers icio ni cooperative cikora gwitu Kabare Farmers Cooperative Society kwina Ngiriambu kwina Karithathi na iswingi na ni Ungaria manathe thegio ni Kirinyaga muri arimi biu kauma gakwi murimi gauka kuri thothaite ici githitiguo riu kuma haha thothaite ri guka nginya haha metha-ini riu mundu anyue kahwa ri haha niho ni itanyitaga kana itamenyaga uria hathiaga bena process ndaya na ningugeria kuminyibanyibia kumikuhia uria nguhota nigetha tuone haria murimi ekagira ati kawa gathie society kendio gagakonyorwa karutwo gikonde kiria gitune
gagacoka gakenderua andu aria metaga millers gagatwarwo kwi millers gakendagirwo millers gagatwarwo kwi millers murimi akaribua cost ya kumil ga mil riu gatigwera itagwa green kiria gakarutwo husk gagacoka riu kuma bau gaketherwa riu market riu kwina market akoragwo bau mira then marketer hena marketer riu marketer ni wacoka amenyaga riu kawa ri ge guthie kiria auction yatia riu agetha broker riu au hena mabroker makorwo me hau na nimo turuga kawa bau broker guti bandu murimi akoragwo represented murimi ndagikorwo represented bara ni getha akamenyaga kawa gake karendu atia riu kauma kwi mabroker riu niguo gokaga kiria riu kendo kwi mabroker riu mostly kawa gaka tunywa guku ni kanini, it's a very small percentage kawa kara kaingi kenda guo kareo green karutwo husk na kuria nja tondu kawa gaitu gakoragwo twiragwa gakoragwo geka kirathi kia guru muno riu andu ayo gatumagirwa ku blend kawa kara kangi kana kawa kara kaumite ta Brazil Rwanda na kuria kungi mateka wakega riu gitu gatumagirwa ga kuthi ku blend gwikira mucamo andu ayo othe mararia murimi wa kahua kogo murimi ndari kindu akona aya nio ma market aya ma broker aya na mwendia wa muico nio marona kindu ndikuga murimi guti kindu akona nionaga no bena bandu bena nduma bara ba mwenderie ni auction issue ya marketing na auction ibaria murimi te represented na nibo turuga bangikorwa bena kiria tax force iyo ngiuga murimi akorwo represented ibaria tondu na proposal iraribo na ndabeanie maoni makwa kutus ria twacemanitie na arimi akawa ndugire no nginya murimi akorwo represented kwi marketing tondu bena body irathondekwa riu ya marketing kubetukira regulations icio and then problem ya murimi ona after marketing ni production tugutethereria murimi atia tondu kawa ni kanyibire muno kuma production buria gakuragua gakinyiba muno tugutethia murimi atia ongerere production ya kawa tondu kawa ni kilo nigukwiragwa njigagwa nginya mugambo wa murimi gwirwa kawa ni kilo koguo ni turacokeria thirikari ngatho ni ndu wa kubeana subsidized fertilizer kwi murimi no ni turaboya subsidized fertilizer yo ibeanagirwe nginya society ni gethe nyiberie murimi no mube subsidized no kuria aragira ni kuraya gutuike rigu na gutike ndo safe rigu kabe beanagirwe nginya society na billion iria iratengirwe cia gu promote kawa itethia murimi directly itikathio kwi infrastructure ni tumenye buria murimi ego promotwa akurie kawa gake ongerere kawa kena grade njega ni getha atetheke. Good, thank you Mheshimiwa Kuda Tumai. Tuhumuke twacokereria ni ngoro aciuria kuma kuri itura ria Gicugu. Twina Mheshimiwa wanyu Gicimo wa Githiji na turarora maundu matiganite megie uteti na utongoria.